nĩ mũrata wa Ngai TV. Amwĩthia mũno eroreri mũrata wa Ngai TV. Nĩ TV ĩngenagia mũno, rũciinĩ no nginya ndĩrorere Bishop Gĩthirĩ. Na ndathimaga na ciugo ciake njega mũno. Nyumagara wĩra-inĩ njiguaga andanimĩte mũno. Na nĩtwarangagia na njeci ya nduthi nĩ njũkaga ngacĩa nao kiugo kĩrĩa ahe, tondũ nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, we wĩ wika nĩwe ũhonanagia. We wĩ wika nĩwe ũkuaga maruo maitũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ. No nĩwe ũtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na gũgakorwo noguo Mwathani. Na tũkarahũka mũno na tũkanyitana moko na ndungata na ngomba ya wĩra waku, tũkahoera ũndũ ũyũ. Ataki ciothe ithagathagĩirwo kusimu
cia itugi cia wira waku nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yerekeirio kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte no kamũra wĩra-inĩ waku nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku na ndaria kũhona na ndaregana mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya Saitani, ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai, na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu aya makaĩte mũno, aya mangaĩire mũno thimũ-inĩ yakwa. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ wamahonia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũrutũrũra roho wothe wa ndamathia thĩinĩ wao. Saitani we ũcukanĩrĩirie andũ a Ngai na ũkametĩria rũtha, nĩ ndagũkũma na nĩ ndagũkania. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũ wa Ngai ahũrirwo, andũ aku nĩ ahonu Ngai. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ, na no njigũ mũtharaba-inĩ no ĩrathambia na ĩgatheria. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, mathibitarĩ marĩa njũĩ na itoĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete kuo, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya marwarĩte, ndaria kũhona we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru wĩ Ngai. Njohorera andũ aya nĩ tondũ nĩohe nĩ cioho cia mĩrimũ. Reke mahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mathibitarĩ-inĩ arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, ndaria mahĩndĩ mao kũnyitana. Arĩa Saitani akinyithĩtie matukũ mao mũico, twakũhoya we wongagĩrĩra matukũ ma gũtũũra thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngũhoyaga na ngagwĩtĩkia ndirĩ ho gũthika members a kĩgongona gĩkĩ, ndirĩ ho gũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ, ona aciari ndiĩthika. Nĩ ndegete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ngaria ũgitĩri igũrũ rĩa andũ aku. Ũguo Saitani wĩ mũhote, ona to gũcererwo cereirwo, ona kũhotwo wahotirwo tene. Mĩrimũ-inĩ wahotirwo tene mũtharaba-inĩ, magerio-inĩ wahotirwo tene njĩra ya gũthiĩ Golgotha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona. We wĩ Ngai. Arĩa magĩte mwĩhoko ndametĩria mwĩhoko. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ ma mabũrũri ma nanja, nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O hau ũrĩ, iyũkia ũhonio waku
thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau uri thiini wa nyũmba-inĩ harĩa ũkomete na harĩa ũtarahota kwĩgarũra no ũgarũrirwo, amũkĩra ũhotani wa Ngai na wamũkĩre ũhonio wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩoheanaga thayũ he andũ aya thayũ aya makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa maruo. Wĩoheanaga mwĩhoko, reke mwĩhoko ũgĩe thĩinĩ wa andũ aya. Wĩoheanaga gĩkeno, mahe gĩkeno na marahũke methiĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya Ngai kĩgongona kĩama matarahota na gwĩkĩra iratũ magũrũ mao, ndametĩria hinya nĩ megwĩtwara aya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya na ũnene waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, thayũ nĩ waku reke wonekane. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohorwo, arĩa mohetwo nĩ ndwari nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩama, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ti itherũ nĩ waruta wĩra ũrĩa wĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na arĩa matarĩ na wĩtĩkio, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmetĩkĩria kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ndaregana na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Hinya wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka gĩtanda-inĩ kĩu. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka mũrimũ-inĩ ũcio. Nĩ hĩndĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtorania ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũhotani ũyũ wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre. Ndarekereria hinya wa Ngai ũkuohore. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩra mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene, hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene. Nĩkĩo ndambararia rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndetĩkia hinya wa Ngai nĩ gũthamaka ũrathamaka. Hinya wa Ngai nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩaku, nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ wĩ naruo. No nĩ ndakuohora ruo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakuohora, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakũhonia. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũkomete, nĩkĩo ndambararĩria moko makwa, ndakwĩra nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka, nĩ wega wa Ngai ũrathamaka, nĩ Ngai ũrathamaka gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Hinya wa gũtorio nĩ wathengio, hinya wa gĩkuo nĩ wathenga, hinya wa kuohwo nĩ wathenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa ruo nĩ wathenga, hinya wa mĩtangĩko nĩ wathenga. Rĩu nĩ Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ũtũũro waku, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũikarĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩ ĩno nĩ ĩronete ta ĩtoretie, na ĩkona ta ũgũkua thikwo o thĩ ĩno, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Thamakĩra mĩoyo ya athuri aya, thamakĩra mĩoyo ya atumia aya, thamakĩra mĩoyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo nĩ tondũ mwĩhoko nĩ wagĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ. We mwene ũgĩ na ũmenyo, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, thengia ruo rũrũ, thamaka arĩ we, honia andũ aya nĩ tondũ wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩonanie we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna.
andũ aingĩ mangĩheo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Wĩ mwega ithanwa rĩa wĩra wa Mwathani. Wĩ mwega mũtirĩrĩri bũrũri, we wĩhokeirwo wĩra wa gũtirĩrĩra bũrũri nĩ Jehova. Niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ndĩna hinya wa Ngai. Ngakenio nĩ ũtugi wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngamũgoca mũno na ngamwambararia mũno. Maũndũ mothe me guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Tũgacokia ngatho nĩ Ngai gũtũhitha, Ngai gũtũgitĩra, ona Ngai gũtũmenyerera. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũgitĩri mũnene mũno, nĩ security nene mũno, na kũmenyererwo nĩ Ngai mũno. Na ithuĩ tũmenyerere uge wa Mwathani na tũmenyerere kiugo kĩa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũgatuo na tũkaheo taitũ, tũgetwo mathanwa ma wĩra wa Ngai, na tũgetwo atirĩrĩri bũrũri. Danieli nĩwe gũtũhe rĩtwa na rĩgũkorwo rĩheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai witũ amũrathime. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai witũ nĩ thengiũ, na gũthoma kiugo gĩake gĩtheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Rekei tũhoe. Nĩndagũtĩĩa Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩndagũtĩĩa Jesu kĩgongona kĩa ma. We ũiyũirwo nĩ ũthingu na ũtheru, nĩndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Jesu. Ũrotĩo na ũrokumio mũno, na ũroambarario mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndĩ guoko-inĩ gwaku, ngĩenda gũtungatwo nĩwe, ngĩenda kũhithwo mũno nĩwe, ona ngĩenda kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe Mwathani. Nĩndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhitha, ta ũrĩa wahithire Jeremia hĩndĩ ya mũthamaki Jehoiakini marĩ na Baruku. Ĩtĩkĩra kũhitha kĩgongona gĩkĩ, ta ũrĩa wanahitha igongona ciaku, iria ikwambararagia na ma na roho. Ĩtĩkĩra kũhitha kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ĩtĩkĩra kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na wĩtĩkĩre kũmahe security nĩ tondũ nĩaku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rũcinĩ rũrũ, gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Ngai kĩgongona kĩa ma, ndongoria no tongoria andũ aku. Kiumia-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩkĩo twĩna mahoya ma kũrĩkĩrĩria ma mweri, kuma ira na ũmũthĩ na rũciũ. Thursday nĩ meharĩrĩria ma mũthenya wa Friday. Ngai ĩtĩkĩra gũtũigua. Ngai ĩtĩkĩra gũtũigua. Ti ũingĩ wa andũ,
nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio na nĩ ũingĩ wa gũkwĩhoka na gũkwambararia mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, nĩ twĩrirĩirie kumwo thutha nĩwe, nĩ twĩrirĩirie Ngai kĩgongona kĩa ma ũkorwo wĩ Ngai witũ tu na wĩtĩkĩre gũtũigua. Ruo rũrũ nĩ rũingĩ, mathĩna maya nĩ maingĩ, no tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wĩgocithie. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wĩgocithie. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndũrĩ moko-inĩ ma ahoi mĩhianano, ndũrĩ moko-inĩ ma mũmena Kristo. Bũrũri ũyũ ũnengeranĩte moko-inĩ ma athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, no ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe. Ngai tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, Ngai tũtongorie, no tũhithe mũno, tũhithe mũno Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie. Na tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, thayũ waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrũaga mbara citũ nginya kũndũ tũtarĩ, ũgatũhotanĩra tu no tondũ wa tha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Hinya waku nĩ mũingĩ, mũrĩithi ũrĩ hinya. Hinya waku nĩ mũingĩ, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Hinya waku nĩ mũingĩ, we Ngai mwĩhokeku. Hitha athuri aya Mwathani, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhithe tu Ngai kĩgongona kĩa ma, tũhithe tu tũtikae gũkinyĩrĩka nĩ oragani arĩa marekereirie roho wa wonjera-inĩ. Aya athuri matikuonja na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ndikuonja Mwathani. Tũreganĩte na mĩrimũ yothe ya wonje, mũrĩithi ũrĩ tha. Jesũ kĩgongona gĩtheru, Jesũ kĩgongona kĩa ma, we nĩwe hinya witũ. Tũrekere tu Ngai, tondũ wana irio ngoro nĩ ithuĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno, nĩgetha ũtũigue mũrĩithi ũrĩ tha. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Ngai, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ hinya, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, Jehova Ngai kĩgongona gĩtheru, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya, nĩndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti, nĩndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno mwene hinya. Jesũ kĩgongona gĩtheru, Jesũ kĩgongona kĩa ma, ũrũtĩo na ũrũkumio na ũrũneneha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgĩtĩkia we nĩwe hinya witũ, tũgĩtĩkia we nĩwe thayũ witũ, tũgĩtĩkia we nĩwe mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũtirĩ Ngai ingĩ tũkũinamĩrĩra, gũtirĩ Ngai ĩngĩ ngwambararia niĩ. Ndikwambararia Ngai iria ciambararagio nĩ athamaki a thĩ, ndikwambararia Ngai iria ciambararagio nĩ anene arĩa marĩ igweta, kana mũndũ wothe wĩ igweta. Ngwambararia Ngai ũrĩa njũĩ na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, Ngai ũtarĩ ũiru, Ngai ũtarĩagĩra mũndũ ng'ũrũ, Ngai hoyaga na akanjigua, Ngai njaragia nake na agathikĩrĩria,
Ngai wikaga maundu manene. Uyu niwe Ngai uria ngutũrĩra. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ndanathinĩkanio niwe nĩ tondũ waku. Ndanathinĩkanio nĩ tondũ wa wĩra waku. Ndanorotwo na ndanokĩrĩrwo nĩ tondũ wa wĩra waku. No wananyitĩrĩra wĩra ũyũ ndũrĩ wareka ũbacane. Niĩ ona ti niĩ ũnyitagĩrĩra. Niĩ ona ti niĩ ũmenyagĩrĩra. No nĩ ũmenyagĩrĩra kiugo gĩaku. Nĩ ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Na tondũ nĩ kũhũthĩra ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ ngenaga ũkĩmenyerera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ngenaga ũkĩmenyerera wĩra ũyũ waku. Nĩ ngenaga ũkĩmenyerera kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Ti itherũ wĩ mwagĩrĩru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Menyerera kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wao. Menyerera ũtungata ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wao. Menyerera ũhoti mũnene ũrĩa ũmahete. Na ũgĩ na ũkuũku na ũtaũku wa maũndũ. Ngai tũhe roho wa ũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Tũhe roho wa ũmenyo. Tũhe roho wa ũtaũku. Na tondũ ti itherũ wĩ Ngai, nĩ njetereire kuona ũhotani waku. Nĩ njetereire kuona hinya waku. Nĩ njetereire kuona ũnene waku. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Maũndũ maingĩ ona ndingĩhota gũtarĩria marĩa matũmĩte njĩkĩre ũira we wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu. Ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu. Thengio Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno mwene ũhoti. We Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengio, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Niwe ndĩrirĩirie gũtũrania nawe. Niwe ndĩharĩirie gũtungatĩra. Jesu mũrĩithi mwega. Nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndanaingĩra na project cia andũ aya moko-inĩ maku. Andũ aya nĩ maranjĩra mena ma project matiganĩte. Arĩa mena mĩako me moko-inĩ maku. Heana financial breakthrough. Arĩa marĩ ũgũri-inĩ wa mĩgũnda, heana financial breakthrough. Jehova na arĩa mena mathirĩ mateithie mahote kũrĩha. Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Project citũ ciothe twaciga kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Niĩ project yakwa ya mbere nĩ gũgũtungata. Nĩ gũkwĩhoka na gũkwenda mũno. Thutha ũcio kĩrĩa ũkuona nĩ kĩnjagĩrĩire nĩ ũkũndathima nakĩo. Tondũ ugĩte nyambe mathi ũthingu wa Ngai, maũndũ macio mangĩ nĩ ũgũkirĩrĩria. No andũ aya aku project iria menacio ciĩ moko-inĩ maku, Jehova mahũthĩrie, mumagarĩre na mũhũndũkĩre. Mũrutĩre wa wĩra mahũthĩrie. Marĩhĩre mathirĩ rathima wĩra wa moko mao, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Aya amwe ao nĩ mehokekaga na icunjĩ cia 10, na nĩ mehokekaga na mĩthithũ ya wĩra wa nyũmba ya Ngai. Nĩ mehokekaga na ithandũkũ rĩrĩa warĩtie ũhoro warĩo thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 12. Rĩrĩa woigire kũgerera kanua-inĩ ka Mũthamaki Suleimani rĩiguo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ wa mabataro ma nyũmba ya Ngai. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, arĩa mehokekaga marathime, arĩa manehokeka magakwama makwamũre, arĩa merigĩrĩire no marĩhokeka hiũha hiũhio ũndũ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mũthamaki wa thamaki. Rathima mĩnoga ya andũ aya, rathima thigino yao, rathima wĩra wa moko mao, arĩa othe marehokeka na icunjĩ cia 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ makũmĩra cianangi, arĩa othe marehokeka na maruta ma gĩkeno na ngwatanĩro theru na wendo mũingĩ, Jehova marathime Mwathani, no maririkane
arĩa othe marutĩte magongona marĩ ruo, Ngai maiguĩrĩre tha no matoranĩrie. Tũrĩ atirĩrĩri bũrũri Mwathani, magongona ma tirĩrĩri bũrũri nĩ ũkũmamũkĩra. Magongona ma tirĩrĩri bũrũri ũyũ Mwathani ũmabangĩire atĩa? Nĩ ngwenda kuona ũrĩa ũharĩrĩirie arĩa mekwĩhokeka. Nĩ ngwenda kuona ũrĩa ũharĩrĩirie, ũrĩa ũnjathĩte, nĩ njetereire Mwathani, ũranjĩrire nĩ kũrĩ arĩa werekeire. Nĩ ngũkena mũno Ngai, andũ aya magĩkaruta ũira, moige nĩ makuonete, moige ũthamaki na ũhotani nĩ ũkĩte moko-inĩ mao, nĩ tondũ nĩ mehokekaga na nĩ maiguaga. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane. Nĩ ndĩrenda kuona ũrĩa ũharĩrĩirie gwĩka andũ aya. Nĩ ndĩharĩirie Mwathani na nĩ njetereire, tondũ nĩ mekwĩhokeka na magongona ma tirĩrĩri bũrũri. Githĩ tiwe wehokekire wamũkĩra igongona rĩa Gideoni? Githĩ Mwathani ndwamwambararirie ũkĩmũruta rũkũngũ-inĩ rwa mathĩna, na nĩguo arĩ na ũira mũnene atĩ nĩ wathĩni mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase? Githĩ Ngai nĩ ũgarũraga? Githĩ Ngai nĩ ũteithagia? Githĩ Ngai nĩ wambararagia? Mũrĩithi mwega githĩ towe warĩ na Moridekai? Githĩ Mwathani nĩ ũtuaga andũ athamaki? Githĩ nĩ ũrutaga andũ rũkũngũ-inĩ? Githĩ nĩ ũtigithũkanagia arangĩri ũkamatua arangĩrwo? Githĩ ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonokanagia gĩkuũ-inĩ ona kĩharĩrĩirio? Niĩ nĩ nguonete ũhoro-inĩ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ a nyũmba yakwa kĩũmbe. Nĩ nyonete ũkĩhonokia na ũkĩndũĩrĩra. Nĩ nyonete ũkĩhonokia Ngai. Gũtiecirĩtio na gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkirie atĩ no ndũmanĩrwo nĩgetha njagithio thayũ na njeherio. No we wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai ũhonokanagia, ti-itherũ wĩ Ngai ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Andũ aingĩ ona angĩamaheire ũhoro mbere matingĩaiguire na matingĩetĩkirie, no nĩ thengiũ nĩ kũreka meyonere na meiguĩre. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ gũkinyanĩria ihinda rĩa kuonania ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo. Nĩ ngwĩnyihĩirie mũno Ngai, nĩ ngwĩnyihĩirie mũno Mũrungu ũrĩ tha, nĩ ngwĩnyihĩirie mũno mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndĩna ngatho nyingĩ Mwathani, tondũ niĩ nĩ ũngitĩrĩte na ũkahotanĩra. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũgitagĩra, nĩ njũĩ wĩ Ngai wambararagia, nĩ njũĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũiguaga tha. Nĩ thengiũ nĩ kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengiũ nĩ tha ciaku, nĩ thengiũ nĩ kũiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, nĩ thengiũ nĩ kũiguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha marĩ o kũrĩa marĩ, maiguĩrĩre tha marĩ mawĩra-inĩ mao, maiguĩrĩre tha marĩ mĩciĩ-inĩ yao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri ũyũ tũiguĩrĩre tha, bũrũri ũyũ tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũnogire nĩ mũrukĩ mũru wa thakame, nĩ tũnogire nĩ mũrukĩ mũru wa simba, nĩ tũnogire nĩ gĩkuũ gĩa ciana, nĩ tũnogete Ngai nĩ kũigua na kuona. No tondũ twĩ mahinda-inĩ ma ithirĩro, tũthare Mwathani, tũthare we mwene hinya, tũthare Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhonokie we mwene thayũ, tũhonokie tu we mwene ũhoti. Honokia bũrũri ũyũ wa Kenya, honokia bũrũri ũyũ Ngai, ũhonokie moko-inĩ ma tũng'auru, ũhonokie moko-inĩ ma roho wa wara na ũhinga, nogo na ũragũri. Honokia bũrũri ũyũ moko-inĩ ma roho wa nyoka. Wahonokirie Isiraeli ũkĩmaruta roho-inĩ wa nyoka kwa Firaũni. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, ti-itherũ we wĩ mũtheru Ngai, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũhonokanagia, nĩ ũtharaga, nĩ ũtiragĩrĩra, nĩ ũgitagĩra, nĩ ũmenyagĩrĩra Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra,
rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we ũragocwo kũu matu-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ciũmbe inya iria muoyo na athuri arĩa 24 na araika matu-inĩ makĩinamĩrĩria mothiũ mao thĩ, marutĩte thũmbĩ ciao makiuga wĩ mũtheru, ona ithuĩ twoiga wĩ mũtheru, ona ithuĩ twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru mwene ũhoti, ndoiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ, ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, we mũthamaki wa thamaki, we mwene riri, we mwene thayũ, wĩ mũtheru Ngai, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, mwene ũgitĩri wothe na ũmenyereri wothe, nĩndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru na ndũngĩcenjio na kana ũgarũrũke, wĩ mũtheru mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ, wĩ mũtheru ũtungata-inĩ ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha, wĩ mũtheru bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, wĩ mũtheru kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũnjĩhokeire, wĩ mũtheru Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtarani ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũgĩ ta waku, ti therũ we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata mũthenya na ũtukũ, tũtigwĩtukania na ngai cia thĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtigwakia mĩaki mĩgeni kĩgongona-inĩ gĩaku, Jehova, tũtikũinamĩrĩra Filisti nĩgetha tũrĩe na tũnyue, tũtikũinamĩrĩra Kalidei na ago na aragũri nĩgetha twĩhumbe, nĩ rĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ ũhoti, ti therũ we nĩwe Ngai na nĩwe gĩkeno gĩakwa, nĩwe gĩkeno gitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwe gĩkeno igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ti therũ we nĩwe Ngai witũ, nĩndakwambararia, nĩndagũtĩĩa mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, thayũ nĩwe ũheanaga, ũtugi nĩwe ũheanaga, ũtorania nĩwe ũheanaga, ũgĩ ũrĩa wa ma nĩwe ũheanaga, ũkuũku nĩwe ũheanaga, ũtaũku wa kiugo gĩaku nĩwe ũheanaga, ti therũ we wĩ Ngai, wanaigua ndungata ciaku cia tene nĩ tondũ wa kwaria nawe, nĩnjĩtĩkĩtie nĩ ũkũnjigua na nĩ ũgũthikĩrĩria, ihinda rĩrĩ ndĩrakaya nĩ tondũ wa bũrũri witũ, ihinda rĩrĩ ndĩrathaithana nĩ tondũ wa bũrũri witũ, kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai, Ngai ũrĩa hunjagia nĩ Ngai, na ndigũtukania Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10, kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, na gĩgatongorio nĩ our bishop Archbishop John Gĩthirĩ na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe, nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ.
nĩ Mũrata wa Ngai TV. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amũtoranĩrie mũno, na Ngai amũhe ihinda rĩa gũthaithana, rĩa kũgoca Ngai, na ihinda rĩu rĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Jehova. Wikendi yaku ĩrakĩhanaga atĩa hihi? Rĩu rĩ, ndũĩ tũkĩrĩ ũhoro-inĩ wa kũrĩkĩrĩria mahoya na ũhoro wa gũ-confirm rĩtwa rĩrĩ rĩa tirĩrĩ bũrũri. Niĩ rĩ, ũhoro ũrĩa wĩ wakwa nĩ njarĩtie, ona ingĩgeria kũgemereria ndagĩka-inĩ cia mũico rĩ, ũrĩa ũiguĩte nĩ ũiguĩte, na ũrĩa ũnyitĩte nĩ ũnyitĩte. Mwathani ũyũ nĩ mwathani na ndarĩ itherũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ itherũ. Na tondũ no tũgũthiĩ na mbere na mahoya ila na ũmũthĩ na rũciũ, na rũciũ twĩna mĩtambo ya Jambo Radio, no ngamĩkĩra gũkũ studio, na no tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete nĩgetha tũgĩtũngane mũthenya wa Friday, mweri 1 mweri wa 8, na tũthaithane nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Nĩ ndĩretĩkia Ngai harĩ na ũndũ egwĩka na harĩ na ũndũ ekĩte, na Ngai nĩ aiguĩte. Ikinya rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ rĩaku rĩa tirĩrĩri bũrũri, na ndĩraiguĩrĩra andũ tha tondũ ngoro nĩ ciendaga no mwĩrĩ ũkaremwo. Menyerera ndũkagwe kĩgeranio kĩritũ ndagĩka ya mũico nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na githĩ tũtigithomete nawe mũno mũno ũhoro wa ibuku rĩa Danieli 1, na tũkaigua ũrĩa mũthamaki Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda, na mwaka-inĩ wa 3 gũthamaka kũu gwake Nebukadnezaru mũthamaki nake akĩonekana. Nĩ kwendaga twĩcirie ũhoro wa Asipenazi ũrĩa waigire kĩrĩa arenda. Ndiũĩ we nĩkĩ ũrenda, sijui nataka nini, ona ndiũĩ wendaga atĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũrĩ wandĩka kĩrĩa ũrenda, nĩ ũrĩ wandĩka ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Asipenazi oigire atwarĩrwo njamba ciĩna hinya, njamba ciĩna meciria mahiũ, njamba ciĩna meciria makuũku, arabu agĩcoka akiuga etherwo andũ athaka na agĩetherwo. Ũthamaki-inĩ ũyũ tũrĩ rĩ, rĩu kwĩna ũritũ mũingĩ wa maũndũ rĩ, andũ a Ngai nĩ mekwambarara na mũnjĩtĩkie, na Ngai nĩ egũtũhitha na nĩ ekũhitha andũ arĩa marĩ ake, na mũnjĩtĩkie. Nĩ njũĩ mwarora no mwage kuona, na mwathikĩrĩria no mwage gũtaũkwo, no ndĩmũhe mwĩhoko mwage kũwamũkĩria tondũ hihi waruo. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka, tondũ ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩ na amina. Tiga gũthikĩrĩria andũ ũrĩa maroiga,
tiga guthikiriria ruo ruria rwi thiini wa ngoro yaku. Thikiriria mugambo wa Jesu Mũrĩithi uria wiho ndagika-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ njũĩ wanathũkio mũtwe, wanathũkio meciria, no wĩtuĩrĩrie ũhoro na wĩtuĩrĩrie kĩrĩra, wĩtuĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ũhoro wa Asipenazi kũmenya kĩrĩa arenda andũ a mũthemba ũrĩkũ. Nĩngwĩraga Ngai atĩrĩrĩ, Ngai, andũ manataũkwo nĩ kĩrĩa marenda, no nyende ũndeithĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu mataũkwo nĩ kĩrĩa marenda na makũgwetere ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ mahoya-inĩ ma kũhoera bũrũri. Nĩ ihinda rĩrĩ tũrarĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ kũhoera maruta na magongona maitũ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Nĩngenetio nĩ ũtugi wa Ngai na ngakenio nĩ ũmenyereri ũrĩa Ngai witũ akũmenyereire. Rekei ndĩmwĩre thĩ ĩno nĩĩgarũrũkĩte. Ikuũ rĩu itiramakia andũ. Mĩrimũ ĩrĩa ĩkumĩra nĩ mĩrimũ mĩritũ mũno, mĩrimũ mĩritũ ariũ na arĩ ithe witũ. No Ngai nĩatũiguĩrĩre tha na tũhotanĩre. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndwari nĩ kũrekererio, ndwari ciĩ thithi, na tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩrũthĩrĩria tiga mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya kĩrĩa ũrenda kiugo-inĩ kĩa Ngai. Menye kĩrĩa ndĩrenda ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kwĩ rĩngĩ ngiraga ũguo ngaiguĩrĩra kanitha wa Ngai tha, tondũ ndĩtaũkagwo na ndwĩmenyaga, na we nĩwe kanitha wa Ngai. No nyende Ngai ahe gwĩtaũkwo ndĩ kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ndĩ kanitha-inĩ wa Ũtatũ Mũtheru. No nyende Ngai akũhe gwĩtaũkwo wĩkĩrĩrwo gĩa Ũtatũ Mũtheru. Nĩtũheo gwĩtaũkwo na tũmenye kĩrĩa tũrenda. Menya kĩrĩa ũrenda. Mwathani arogocwo. Tũtikwĩgũmĩra maũndũ-inĩ, ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ-rĩ tũtikwĩgũmĩra. Kaba twĩgũmĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai mũthenya na ũtukũ, tondũ ũyũ nĩguo wĩra na hatirĩ wĩra ũngĩ. Ũyũ nĩguo kũrĩkĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩtũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, na nĩngwenda gũkũririkania ũhoro ũcio wa Asipenazi. We nĩamenyaga kĩrĩa arenda. Nĩamenyaga arenda mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, kana anake a mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kwamenyekanaga kwa mũthamaki kũbataranĩtie andũ matariĩ atĩa. Ta wĩmenye mũrata wakwa, my friend, ta wĩmenye na wĩtaũkwo. No menye kĩrĩa ũrenda mũtũrĩre-inĩ. No menye kĩrĩa ũrenda mũtũrĩre-inĩ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Niĩ nĩndĩramenya kĩrĩa ndĩrenda.
niĩ ndĩrirĩirie thamaki ũgatũrania naguo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndĩrirĩirie gũtungata Ngai ũyũ na roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũhoreri, itarĩ na ngũĩ cia gũtũra makanitha, itarĩ na roho wa ũiru wa iheo cia andũ arĩa angĩ. Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 na ngwenda tũcokere hanini mũraini wa 8. Na nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ ũgĩtaũkagwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo ateithirie akiuga gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩ no ũmenyo wa ibuku rĩrĩ na kũguũrĩrio, na kũrathimwo nĩ andũ acio mena ũguũrio ũcio. Ũguo nĩgetha ũgĩe na kĩrathimo kĩega, rekei tũgĩe na ũguũrio wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra na mahinda marĩa tũrĩ. He mũndũ njũririe kĩũria na nĩngũmũcokerio haha. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiũĩ mũthenya, niĩ ndiũĩ ithaa, ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndoĩ. No signs, maũndũ marĩa marathĩtwo nĩ Biblia niĩ nĩ ndĩmonete na maitho maya makwa, na ngona ũndũ ũyũ nĩguo warathĩtwo kana wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ atĩ rĩrĩa mũkona ũna na ũna na ũna mũkamenya gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ kwĩ hakuhĩ. Rĩrĩa mũkona maũndũ maya na maya na maya mũkamenya gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ kwĩ hakuhĩ. Niĩ Jesũ ũrĩa thomaga ũhoro wake ndoĩ ihinda rĩa gũka gwa Ithe. Araika arĩa me igũrũ matiũĩ ihinda rĩa gũka kwa Ngai, matiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa thomaga ũhoro wake na ũrĩa thomete maandĩko nĩ ndũmagĩrĩra maandĩko. Angĩkorwo acio matiũĩ rĩ, niĩ ndĩta ũmenye. Ona ingĩkorwo ndĩ mũnabii mũnene wa ihinda rĩrĩ rĩ, kaĩ ingĩgĩkĩra Mũrũ wa Ngai, ona itangĩgĩthĩgĩrĩria gũkuhĩrĩria araika arĩa marĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiũĩ mũthenya wa gũka kwa Jesu Kristo, but signs and wonders, maũndũ marĩa mothe Biblia ĩrathĩte rĩ, niĩ ndĩ mũira wamo nĩ ndĩmonete. Ũguo ngamenya gũka gwake nĩ gũkuhĩrĩirie. No ndigũkwĩra nĩ rũciũ kana nĩoke kana angĩrokire ira aracererwo. Nĩ tũtigĩtie kwĩrwo nĩokire na tũtimenye. Tinomenye rĩrĩa gũka ta mũici. Arokire na andũ matinamenya. Na andũ makahingĩcwo biũ. Atĩ nĩronire mũndũ wahiũka ũguo mbere yaku na gĩtambaya kĩirũ. Akĩrĩrio ũcio. Tigai matũhũhũ, thomai kiugo ũrĩa gĩtariĩ. Na hunjia mũtige kũmislead andũ a Ngai. Mũkĩheanaga ndĩti. Jesũ gũka nĩegũka. Na tondũ na inyuĩ mwĩna matũ ma kũigua na mũtiraigua, mwĩna maitho ma kuona na mũtirona, na mũtirataũkwo na mũtirĩ na ũkuũku wa kiugo kĩa Ngai, atĩ mũnabii alimenyekaga nĩ mũnabii ũnabii wake wahinga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa Ngai amenyekaga na maũndũ marĩa araria.
maundu mekura ihu muno magoka na makahituka. Bwana asifiwe sana. Tindi mulio muthi ati ni ndaririo ni Ngai tindi guthamaka ngutwika muthamaki wa bururi na tiguo wira uria Ngai ahete. Ni Ngai ahete wira wa uhunjia. Gacoka gwakinya hindi iyo koiga Ngai witu akinyagiria ruciaro irathimo ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana. Kuri mwana wa muthirimo wakwa gathana hindi ni mugagikorwo kuo. Tigai maheni na mutige kugarura kirikaniro kia Ngai. Kugwatwo ni kirumi ni uria ukeheria kana uria ukongerera. Uria ukeheria kairia kai kana gakuriro gati. Ni kweherio makeherio muoine na aria angi mongererwo matuhuhu. Ngai witu ni mwihokeku. Kai tuhuhu riri rikinyireire thi Mwathani. Ngai nduigue tha tondu witagwo Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitwaiguanira. Nindacokia kiuria giaku. Ni ndirinditi njowe na appointment iria ndinayo na Mwathani ni guthoma kiugo giake o muthenya ndimwetereire no kana ngumutaukwo. Ndirabatara gwikwo introduction ni mundu hari Jesu. Ona ndugetikire gwikwo introduction hari mundu ya guka kwa Mwathani kana ya Mwathani. Ati wiro ni mundu no akiona Jesu ni okayo eko yoyo ona yo gakorwo muonete. Haiya uyu ni muthamaki na gutiri ritho nginya riria rimbirira. Ona le magakorwo mamosari maria manene na magoro agiuka tondu gukwa no gwakorwo na andu mari mafirijini. Ritho no rikamwe na riugi uria ni Mwathani. No cio ti muthenya wa ithako ni muthenya wa ituada. Bwana asifiwe sana. Ikara wetereire Mwathani. No ti ikara wetereire Ngai wa bishop waku, apostle waku, te apostle igani iga. Ni tukuhera ulimuine wa mundu. Lekei tuingirie system itu kiugo-ini kia Ngai. Kwerwo uri ukarora uria kiugo kia Ngai kiroiga. Na to nimuonete tugicindana nakio. Nimuonete haiya ibuku ria Luka rikihinga. Ti muthuri ni agakorwo na anake atano. Atatu makararia ri na eri makararia atatu. Bwana asifiwe sana. Abotige kurora kwanyu mucii ona rora nginya thiini wa thi ya kiroho. Mwathani arotuiguirira tha. No kugwatwo ni kirumi ni aria mahingithagia urathi. Mutungatiri ni agakorwo na anake atano mamurite. Eri magamukararia na tata magakararania. To ni maandiko. Ndugakue ngoro tondu wa maandiko maya. Na ni Ngai ni andeithagia na akahe kuiganira tondu ndirathomera maandiko. Bwana asifiwe sana. No thina ni ungiagota uku no kuuku. Ungiagota uku no kuuku ri Ngai no atuigiriire tha. Ngai atuhe ugi no menyo. Kiuria kiu giaku ndinacokia na maandiko. No uguo ndoiga ni ndoiga. No uguo niguo ni njitikitie. Na ndikurumirira Ngai iyo yanyu murenda nomerere. Ndiroririo ni mundu ati ndiraga kwira andu Jesu muthenya uria arokanike. Na kwao ni meritwo. Icio ni ngai cia mirikomu. Nĩ ngai cia macera macetorotho iria ciarĩtie ũhoro wacio nĩ mũrũ ithe witũ Jeremia. Mabali macitarothu na macio ndikĩmainamagĩrĩra ni. By the way, ngoragwo ndĩ very fresh. Kwanja ũkĩgweta ũhoro wa Ngai ngoragwo ndĩ very fresh and very sharp. Hallelujah. Na ngakwathagathaĩte maandĩko harĩa ngũgũthomera. Onawe niwe gukoragwo very fresh and very sharp wira-ini wa baba
ti maũndũ-inĩ ma thĩ, wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Danieli 2:8, nake mũthamaki agĩgĩcoka akĩmera atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya nama atĩ mwendete kũraiharaihia ihinda. Nĩ mwaraiharaihirie ihinda andũ a Ngai? Nĩ mwathomire handũ haha? Tondũ nĩ mũkũmenya atĩ ũguo njugire nĩ njugire. Timwendete kũraiharaihia ihinda, tondũ nĩ mũkũmenya atĩ ũguo njugire nĩ njugire. No spirit ya dictatorship ĩrĩa ĩkuo, ti mũndũ wendaga, nĩ roho. Haya, tareke tũingĩre raini ya 9, tũthome tuge atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, haha ndĩrenda wambe wone spirit ya wathani ya igũrũ mũno. Na rĩrĩ, mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe, tondũ rĩ, mwĩharĩirie mũhenie na ciugo thũku nĩguo mũnjarĩrie nacio. Mũira wa mahinda makagarũrwo, nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo o naguo. Mũira wa mahinda makagarũrwo, ihinda rĩaku rĩgarũrwo. Andũ anyu matigĩrĩire wathiĩ kuona mũthamaki, no ũgarũrĩrwo ihinda wakinya harĩ mũthamaki. Metĩrwo kĩimba, tondũ haha merirwo nĩ megũtemengwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũira wa mahinda magarũrwo, nĩ tondũ mũthamaki nĩ arona kũrĩ ũndũ Ngai aharĩrĩirie gwĩka. Atĩ nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo o naguo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ raini ya 9. Na rĩrĩ, mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe, tondũ rĩ, mwĩharĩirie mũhenie na ciugo thũku nĩguo mũnjarĩrie nacio. Mũira wa mahinda makagarũrwo, haleluya, nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo o naguo. Ariũ na arĩ ithe witũ, no wĩna ũtaũri wa kĩroto gĩkĩ kĩa mũthamaki ũyũ? Angĩkorwo gĩakwa nĩ kĩrarema rĩ, no ũngĩ ũngĩhota? Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũngĩhota gũtaũra kĩroto gĩaku wega. Ũũgĩ ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, ũcio no ataũre kĩroto gĩaku wega. Ũmenyo ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, ũcio no ataũre kĩroto gĩaku wega. Kĩroto gĩaku kĩu ũrotete nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gĩkĩ mũthamaki ũyũ arotete nĩ kĩrĩkũ? Githĩ tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa kuga ũrĩa tũrenda? Tũrĩ thĩinĩ wa tirĩrĩ bũrũri, na tũrĩ atirĩrĩ bũrũri. Kĩheo kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli aheirwo nĩ kĩa ihinda ta rĩrĩ na gĩkũhonokia bũrũri wothe. Kĩheo, ũtaũku wa maũndũ ũrĩa Danieli aheirwo nĩ wa ihinda ta rĩrĩ na mũnyite wega, no nĩ ũkũhonokia bũrũri wothe. Na nĩ tũtwaranĩte na inyuĩ wega, na ngathiĩ ndĩmũrutĩte na ngamwĩra tiga kũhoera andũ ciaku ũru. Andũ arĩa mahoyagĩra andũ ũru nĩ diviners, divination spirit ĩkoragwo ĩnjũru mũno, na nĩyo yambararagia ngai cia nguo, ngai cia itambaya, ngai
ngai nyingĩ mwathani arogocwo gũtirĩ kĩndũ matatuaga ngai no ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũgũtua ngai mwathani ũyũ arotũiguĩrĩra tha ũmenyo ũrĩa Danieli ahetwo nĩ wa ihinda ta rĩrĩ rĩa marakara ma mũthamaki ũtaũku ũrĩa Danieli ahetwo nĩ wa ihinda ta rĩrĩ rĩa mathogota ma mũthamaki na ũgĩ ũyũ ndũheanĩirwo wabici ũgĩ ũyũ ndũheanĩirwo ma university ũgĩ ũyũ ndũheanĩirwo ma college-inĩ ũgĩ ũyũ ũheanĩirwo igũrũ rĩu nĩ ũgĩ wa igũrũ ũrabatarania nĩ ũgĩ wa kũheanĩrwo matu-inĩ ũrabatarania ti ũgĩ wa mabuku ibuku rĩrĩa rĩkĩheana ũgĩ warĩo nĩ rĩrĩ ibuku itheru rĩa Ngai witũ Bwana Yesu asifiwe sana nĩkĩ andũ nĩ megwĩtungumania makĩĩtaga tirĩrĩri bũrũri makiugaga oi Jehova raini itũ nĩ ithuĩ tirĩrĩri bũrũri nĩ thengiũ nĩ gũtũ confirm nĩ thĩna wenda kuona maũndũ ma mĩnyonyo na sarakazi thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩrĩa tirĩrĩri bũrũri nĩ ũkũrĩona nĩ ũkũmĩona nĩ ũkuona mĩnyonyo kũu gatagatĩ Bwana Yesu asifiwe sana no rĩrĩ ti ihinda rĩa mĩnyonyo rĩrĩ ti ihinda rĩa sarakasi rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũgĩ no taũku wa maũndũ no taũri wa iroto na cioneki nĩgetha ũtharie njata ya mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Nebukadnezar na ndiranyita kana nĩ mũranyita andũ a Ngai na rĩkorwo mwataũku na ona wanyita ndũkanyandĩkĩre hau atĩ ũrĩa wanyita kwĩ mbara mwĩrũithagia itarĩ ho ndũkanetue kĩmeni nĩ tũĩ nĩ ũĩ ugai nĩ ndanyita ũgĩ no taũku ũyũ waheirwo mũrũ wa ithe witũ Danieli ũkũhonokia nginya andũ arĩa aganu agwaya na Kalidei aya na aragũri aya mathite kwĩ mũthamaki aya wakadabra aya mekũhonokio nĩ ũgĩ wa Ngai mekũhonokio nĩ ũmenyo wa Ngai witũ mekũhonokio nĩ ũtugi wa Ngai ũyũ to no kiugo kĩmwe tu no ihoya rĩmwe tu no ihinda rĩmwe tu Danieli arũgamia mũndũ wa Ngai thĩ yothe kũmenyeke Danieli nĩ mũndũ wa Ngai kiugo gĩkĩ no taũku ũyũ Danieli ahetwo gĩkũinainia spirit ya dictatorship ya mũthamaki Nebukadnezar ũyũ Ngai ndacenjagia na tondũ we Ngai ũhũthagĩra hiũ iria nduhu nĩgetha wĩgocithie no nyende ũhũthĩre ta rũhiũ rũrũ rũtuhu no nyende ũhũthĩre kĩgongona gĩkĩ ta rũhiũ rũrũ rũtuhu nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie tondũ wĩtagwo Ngai mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũthamaki no arathugũta ona no ara insist atĩ mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ ituĩro rĩanyu no rĩmwe na nĩ maituĩro rĩanyu no rĩmwe tondũ harĩa rũgongo ekuugĩte nĩ mũgũtemekwo na hena gũthiũrũrũka kwa mahinda kũrathiũrũrũka mwathani arotũiguĩrĩra tha andũ aya ũmenye nĩ mambĩrĩirie thiomi cia Gĩsuriata
Muthamaki akiona neno ni minyonyo, neno ni sarakazi. Bwana asifiwe sana. Na akirugama wega arenda kumenya kiroto kiria rotete no tauri wakio ndagarurukire. Ndainainirio ni minyonyo ino ya Asuriata, ndainainirio ni ruthiumi rwa Asuriata. Ndamakire toria we wanainainio, toria we wana thunguthio, toria ngano ithunguthathio, ukainaina ukagarura matua maku. Ngai ndukanareke kigongona giki kigarure matua makio na maria nduite. Mwathani wa athani atwathanire na atuhithe kigongona giki na hithe muno, tondu ni matua tutuite magutungatira Ngai. Na thino ni kuona na ni kuigua na ni kumenya ati kwina Ngai matuini wikaga maundu manene. Bwana asifiwe sana. Terekena ndukoime mitambo-ini, ndukoime mitambo-ini, twikiriro rwimbo bara ni nene ndi rugendo-ini. Sara ta twikiriro rwimbo ru. Uruthikiririe uikarite thi. Niwe twetereire Sara utwikirire bara ni nene ndi rugendo-ini. Ikono theri wa andũ arĩa
mambite na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio magĩtua cira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru rĩrĩa akehoca na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Mwathani arogocwo. Mbara ĩno nĩ yaritũhire mũno. Ya mũthamaki kũ-dictate ũrĩa arenda gũikare guo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũnyihia hinya wa ũthamaki wa Nebukadnezaru tiga ũũgĩ wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũhonokia athuri aya na atumia aya na ndikane harĩa atumia na matige kũraiharahia ihinda tondũ nĩmerirwo nĩmegũtemengwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũtharia mwĩtĩo ũyũ wothe wa mũthamaki na dictatorship ũyũ wothe wake to ũmenyo ũrĩa Ngai aheanĩte kĩrĩ kĩheo, to ũtaũku wa mathaithana ũrĩa Ngai aheanĩte. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tarora maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ nĩgũtuo tuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, na ithanwa rĩ nĩ kanyamũ kaigana ũguo ona nĩ kanini, no ũrerwo atĩrĩrĩ, tareke ngwĩre mũhũthĩri wa ithanwa rĩ nĩ mũtirĩrĩri bũrũri, nĩ mũrĩmi mũnyinyi, tondũ andũ arĩa mena hinya rĩ makĩrĩ na macini cia gũtema mĩtĩ. Andũ arĩa mena ũhoti rĩ makĩrĩ na matingatinga ma gũtema mĩtĩ. No gathanwa gaka nĩko karerwo atĩrĩrĩ, atĩ gakang'aũrania mbarathi na mũmĩhaici. Mbarathi rĩ ikuaga nene na thamaki, na nĩ ũtuĩrwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, no ndũrĩ ũreĩtĩkia. Ũramba kũrora guoko wanyu arĩ kĩ, ũgakorwo na ndoĩkaine gatagatĩ-inĩ ga thuri a mĩtana nyumba 10 ona ndarĩ cibũ handũ, ũkarigwo ũngĩng'aũranio thamaki atĩa we gathanwa kanini. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai ũyũ nĩ agũteithie kwĩmenya na gwĩtaũkwo, no ũmenye kĩrĩa ũrenda. Azipenazi nĩ amenyaga kĩrĩa arenda, nĩ ataũkagwo nĩ kĩrĩa arenda, nĩ ataũkagwo nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ arenda. Mũthamaki nake nĩ arataũkwo nĩ kĩrĩa arenda, na ndarenda counterfeit ya raini ya Jehova, na nĩ aramenya andũ aya mena mĩnyonyo. Anajua andũ aya nĩ kũraiharaihia mararaihia ũhoro makiuga mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, nake nĩ aingĩrwo nĩ roho wa dictatorship, na nĩ ahĩtĩra andũ a Ngai noiga nĩ ekũmatemenga. Mekwaga gũtemengwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa Danieli mũndũ mũthingu wa Ngai, na nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa Ngai aheire Danieli. Ũguo kĩheo gĩakwa, kĩheo gĩaku no kĩhonokie bũrũri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kĩheo gĩaku, kĩheo gĩakwa no kĩhonokie bũrũri. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ
thĩinĩ wa Danieli 2 laini ya 9. Na rĩrĩ, mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe, tondũ rĩ, mwĩharĩirie mũhenie na ciugo thũku nĩguo mũnjarĩrie nacio. Mũira wa mahinda makagarũrwo, nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo onaguo. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũyũ aromũrathima na mwĩke wega. Tũririkane mũthenya wa Friday nĩguo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maitũ ma bũrũri, na nĩtũtwaranĩte wega na Ngai witũ, nĩtũtwaranĩte wega na mwene ũhoti. Rekei twĩnyihĩrie Ngai, rekei twambararie Ngai. Ũmenye tuĩtwo mũtirĩrĩri bũrũri, na mũtirĩrĩri bũrũri nĩ magongona marĩa mamũkagĩrwo nĩ Jehova Ngai, na kuo gũcokia kwa igongona nĩ thĩ gwatha igũrũ, nĩ igũrũ rĩgwatha thĩ, nayo thĩ gũcarie nĩ ũndũ wa irathimo cia ũthamaki wa thĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũtinde na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na mahoya tũrĩkĩrĩrie wega. Rekei tũhoe. Nĩndagũtĩĩa we mwene ũhoti, nĩndagũtĩĩa we mwene thayũ, ti-itherũ wĩ Ngai. Nĩwe tũtuĩte atirĩrĩri bũrũri. Ngai tũgitĩre, no tũmenyerere, no tũteithie tũtikagwe kĩgeranio na kĩmwe gĩa atirĩrĩri bũrũri, nĩgetha twĩhokere kĩrĩa ũrenda gũtwĩhokera mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩnjĩtĩkĩtie ũguo Ngai. Nĩtũrĩrĩte mĩaka mĩingĩ, nĩtũthĩnĩkĩte mĩaka mĩingĩ, nĩtwagĩte financial breakthrough mĩaka mĩingĩ, nĩtwagĩte hinya mĩaka mĩingĩ. Githĩ tũbĩragĩra o ũhoro-inĩ wa magongona ma atirĩrĩri bũrũri? Ngai tũteithie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie, wĩgocithie Ngai. Jehova tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe mehokekaga na icunjĩ cia 10, igũrũ rĩa andũ arĩa othe mehokekaga na mĩhothi ya kwĩyendera, igũrũ rĩa andũ arĩa maheanaga indo ciao na ngoro theru na meciria matheru. We wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩtũkwĩrana mathaa ma hwaĩ-inĩ, na Friday no tũkĩrĩ hamwe, na rũciũ tũrĩ hamwe Jambo Radio. Kĩũngano gitũ no kĩa mweri 7 mweri 8 gũkũ ũguo, na Ngai nĩegũtũteithia. Bye bye, God bless you.
andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa.